Tajereria nyahunyu. Udehera nyahunyu. Uga amekwenda kuhurwo iboko nyahunyu. Ni jerire kwanyu ndogenyo ni aginya gite haria kiri ati tondu mami wanyu ndari ku kana baba wanyu ndari ku. That doesn't make sense. Ati no ginya baba ari ukanigwo ndiko ni haria ati nigwo ndimenya ni njagiro ni gukurugira cai. Mitugo yo ndikomienda guko. Wakorwo ndungihota gukutumira githomo kiria uthomete gia thoguo kana kia maituguo kana uri oreretwo nurabatara gukorwo guko kweli ndurabatara gwitwo mwana wa mundu kweli wakorwo ndungihota guikara ta thoguo ni mutheru thoguo ni mubangi thoguo ni mwetana thoguo ni mwendi andu wahitha irio wacihitha rungu nikenda kwanyu gutire mutugo ucio. Just tell me no kwaria turaria no ndire na uru nawe no kwaria twarie tu etagwo thinking loudly. Thoguo ri ni mutana nuonaga nginya ingiraga ikumbi agakaruta indo akaingira furiji akatwarira neighbor mwathe jamburi ri mwena umwe heaga neighbor riu we wahitha irio rungu niki na thoguo tahiana uguo ngari kubwa wahitha irio rungu niki rworire na thoguo ni mutana we Magdalene thoguo ni mutana ni mumadu ni muheani ni mundu wendete andu piu we mugeni ageni ni moka wamonera haria ni shafashi mukurugaga na no munungu wa shafashi no ninaga na thiku igire mucii woya shafashi wahitha rungu nigetha ageni makorwo mekatia na cio nyau cia neighbor ciaigua munungo cioka ciagucia shafashi ciothe ciatwara uratungana na shaba uracogana na kenyau gikiura to ni kirahia kanua na kirenda kuura gitwara tware na hau mbere uratungana na ni wiriria ageni gutire kindu gikuria ni shaba cikahito kira hau citikuru shwa na kenyau kinyitete na ni kirahia ikagwa maguru-ini ma mugeni kayu kaigwa uru ta mwirute igwikara ta kwanyu niguo mwirute igoko mwe ciana njega ciana cia kirathimo na mutuike kirathimo kuri andu ari angi aise niguo turiguithania utuike na ngoro njega theru wakorwo ndiri na ngoro njuru ri urutite ko ngoro iyo wakorwo nduri kigurumuki wakorwo ndirakaraga ri urarakara niki tariu wone wituire we serious we matu iguru mwina Jesu mukibanga uria mugwatha thi ikara guku thi tubange thi twi hamwe tukiambata iguru Jesu ni agaturia ciuria niki murengaga turekaga o haleluya bwana Yesu asifiwe sana. Ndenda tuthome ibuku ria Aroma ibuku ria ke ria Aroma muturire muthingu topic yakwa muthi ni muturire ke muthingu ndenda kwariria mundu wi nyumba eno ndimwire uria muturire wagirwo ni gwika atia guikaro muturire wina gitio muturire muthingu nikindanjia na kwataki tondu ni ndona hena tumahitia tutiratwarana manyita tutireka atia tutiratwarana wega na nitukubatara tutwarane nitukubatara nigetha tutuike for example tondu we ni Ngai uraguthurire ukorwo guku muthi nigetha ngubundithie ngwire uria Ngai arenda Ngai endaga u na Ngai endaga tuikare u nigetha tutuike akurathimo tondu kwina irathimo imwe anga ni muracenjanirie ni gucenjania muracenjanirie rohora uga atia kana ithitu riuga atia atenie nenie Paulo ndungata yao ya Kristo Jesu o nie jetetwo nduike mutumwo na ngamurwo hunjagie uhoro uria mwega wa Ngai uguo ndi mundu mwamure hunjagie ki maundu maria mega ma Ngai kiugo kia Ngai nikio nyamuritwo na ngero kiugo giki thiuhunjeria andu akwa thiwire andu akwa uria mabatie guikara uria mabatie guthii na mbere kanitha to kwiragwo ni turathie matu iguru kanitha ni guka hanga kwira nguo wikirite ti njega mwathani agocwo kanitha ni guka guku gwira gacwire kauri ni kaega no gatiagirwo kundu kuriku eni uguo uraria irio tondu kuri angi ni urathie handu kona mundu uraria irio nginya ukarigwo mundu uyu ni wathi no kana aumite Mars kana aumite Jupiter ndu wathia mundu nginya ukeririria thi yatuke wehere mwasavo to irio metha-ini high table
nikio ukite guku nigetha ngutare tondu ndui maybe ndui no mundu ucio urari uguo no korwo ndui ti wega kuri mutumia ungi wari ha murata wakwa muno wokaga na bigiji njega nona bigiji iria yetagwo bigiji tiga inyu muri ya lollipop na ni lollipop borgam ni borgam hiena ithondeketwo na tai ucio ariaga bigiji karia gacoka kamihua riu ndi haha ni kuhunja ndirahunja nake ha ikare na ndagũikara haha mbere akahua igo agacoka kamigucia agacoka riu hari process ni yakuria akurite ritho taria mundu wa njamba wathani agocio no arora mundu ucio ena miaka 50 na kuna riu mundu ucio ri ukona ni mundu urabatara guteithio tondu ti mwana ni mundu urabatara ki tondu ni akinya miaka no mundu akukinya miaka 50 ni auna riu ni aja kuinama tondu ino ingira ni kwambatara bataga riu ni akinya ha gwika atia hakuna riu ukiona mundu akiuna na bigiji kanua hena gathina muteithie atanaturukana naku taturukana no iturukana ni kurega maregire kurua mari mturukana ni meru marega kurua ri mabatire kirima irima cia nyambindi makiambata na kure iguru makikatia riu muri andu acio mathie nako mambata ugo maturukana mathari agocio nikurega maregire ruhio yeni akagwatire tucokerie hau mami no na hau ni etagwo ani tucokerie hau tu na kwenda gwaku nie nenio Paulo nie neni Waruinge nie neni Kimani nie neni wa Geshi nie neni Jebto haleluya niwaigwa kiu nie nenio Jebto nie neni Paulo ndungata ya Kristo Jesu onie njetitwo ndwike mutumo na ngamurwo hunjagie uhoro uria mwega wa Ngai ati nyamuritwo ni undu wa uhoro uria mwega wa Ngai uhoro uria mwega wa Ngai ni package ni kindu kikiritwo ugathie supermarket ugoka na kabagi gakuite shukari gakuite mutu gakuite gacumbe gakuite tumanagu na tuothe twi hau nikoita kwa package hetwo mandate hetwo kirira ni Ngai nigetha hujia uhoro uria mwega no uhoro uria mwega ri ni wa kugarura muturire waku ti ati ni ugutura wi muhonoku no we thina uria ukoragwo nakuo nginya gakuo karia wikiraga gatiratwarana na Jesu curaria mathani agoco rimwe ndi mungikina ndathite na haria kirinyaga rudi tondu niho twakiabangaga mahuka menderie na hau riu kajama kamweri nikerirwo uria niwe munene wa mungiki na kari kamuhonoku andu aria mahunjagiria bathi-ini muri mwacemania na andu aria mahunjagia bathi-ini mahunjagia within 5 minutes akuhunjagiria agakuhoera toba na agagwitia sadaka na agacuka akahaica bathi yengi na agacoka nayo na akahunjiria cio na daika ithano akoragwo ahunjitie na agetia nginya mbeca riu kamundu kau ni gakionire munene wa mungiki yuria na nikamenyaga ino riu ni opportunity ya kuhunjiria munene wa mungiki atia ahonoke ajije Bwana anasema watu wasipookoka wataenda kuangamia. Hata kama wewe ni kiongozi wa kundi gani ama kundi gani, ijalishi wewe ni powerful namna gani, Yesu anasema uokoke. Gagi kasara kazi nikiona nini kamurekete tukaga hata ukwe kiongozi wa kundi gani ama gani no gatirenda kugweta no karahunjegekete atia ritho ri hari tondu ngemwira mwanake kuja ria aiguire kihunjo gikirengeka akimenya ni ahutie Waruinge ni ekohonoka riu agioka ngimuria atiri mundu urahunjiria ri kiratu toy ndirakiona agika uguo ri haha thiri ni gakoto ni karacomokera na tondu coro ni thiru no ndu akumenyera guthi gucoka kumenyera guthi nginya coro ni ekete atia kiratu ni kiari coro na mundu aranjira horo wa Jesu mwamagegania Jesu mutongu Jesu ina indo Jesu ikaga maundu manene kiona kiratu Jesu ndari areka
najothereria hau ngiona Jesu ndari areka kia kujothereria mubuto na thutha ri ngionde ciragia ni ribo ngimukua kuhiririo ngiona kina guku toni kida mwiti uka ngimucoka na thutha guo ngirora tondu ndakumenya niki ekirite na haha kana ni handu egwikarire mai aihuga kana kibathi uguo riu ngiona ni kiraka gitumito wega gikahumbira handu kamubuto ni kabuthuku warora haha maruini ri ukona kamubuto ri ni ta gicungi kiria gicungaga cai ni urona simi through. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngiona gacati gake ngimukuhiriria gacati ri ni kara yekete atia yagaruranitio uguo yathirite mwena uyu ikigaruranio mwena uyu ungi mundu ucio urahunjia Jesu mundu ucio urauga Jesu my God is the owner of silver and gold. Hallelujah. Gimuria terere wetagwo atia akinjira etagwo Kinyanjui ngimuria Kinyanjui mwega ni urite akinjira ndiraria ngicoka muhuko ndari na kamanjika ka ngiri 200 muhuko ngicuruta ciothe nigetha one wanyita ngicuruta ciothe ngicomora ngitara tunoti 1 2 3 twa ngiri 3 ngimira thio cari handu ngiriera njio coke uke mundu nginya sadaka ndari akinyia ngiri cigana one emwe kiamba ngimwe icio ni cia ranji riu ngwiciria agithiire tondu athengire oro rimwe na kanua gagicenjia oro rimwe na tumaitho tugicenjia oro rimwe athire ta mundu wekirwo batoni agithii gucaria gwa kuria akiamba agithi kuria agithi uguo ngira mundu umwe huka hau tarora mundu ucio agikira mubuto size yake na urore kiratu gitatengerai mundu nginya kiratu kiria kirite ni size iriku na gacati kiria kirite magithi na makimuthima haraka mathia nuona mundu ucio uria kurathima no ni guthima maramuthima jamaa agioka akorire mibuto igana itatu mashati maigana matatu kiratu kiega ke designer ni iratu cia mutumba ni designer ikiraga iratu ta icio rimwe gwikira magwe cia kirisi cia kisasa muno thiare mutumbo cagure kamera ni kindu kiega kihure bathi ngweyo yari yaku ni kuria wari na mitugo miuru ikiamba guthi gwikirwo ni muthungu igitumu kuria duka-ini yatumitwo yaku mucaini uria wathondekire ngweyo ikoragwo yaku na ritwa riaku nikio mundu uria akirari ikimuthumbura akimicokia akimite nigetha gukinyire ti kwena gandu ona ningi kiraga mutumba mutiri mwamenya kahura go fathi mugane designer ti designer ni mutumba jamaa agithie akiria na gituma jamaa umwe akinya hau mwakinya mukawa e hau ri ariterio nguku abiarie nguku wanyita acoke aterio na gakima na tucabaci kanya mukega kakuria na acoke anywe gikombe gia cai na acoke anywe kinyamo gitagwo atia ke juice kiega agitukanie ke cocktail ni cocktail kana gitagwo kokoteri okay oria mukumbenda kumita githomo gitu ni tofauti akimweteria akinywa agicoka akirwa atiriri tuthie agigioka agikinya hau ri hau kenda haria kirinyaga rudi ni hari kioro na ni hari bafu tukimwira ingire hau akingira hau agikoraga thabuni agikoraga kunia ga gwithamba tondu tuonire nginya ngingo ni ari na black ni rani fataraka kunia ga gukurura ngore icio ci haha uguo akingira hau agithamba akeneo karatu kero akeneo tuthogithi tweru akeneo gakuo kalinen gacati kalinen no igwa linen ya mutumba wewe tatikane mwenende mwekera linen imwe ya mutumba ta mutumio giwekeraga haha linen atotishagire ni ya kiria ni ya mutumba gikire linen agimutu kimuhuba linen ya maroon ti maroon itagwa teria ya toiletu pink maroon ya pink na maroon linen ya pink na kana blue na ule ulishamania na nguo taicio mukandehera shati na mufuto linen ya blue full suit wewe na ucoke mujeririe kalofas karatu karia kekete atia njuke gukuhiana mu Nigeria wala dia gosho jamaa tukimuhumba agithakara agicomoka guo ri ngimwira tuhunjerie riu ndari kiugo ona kimwe mundu ucio muthenya ucio ararire ari wa mungike ngimutora kiandutu ngimutonyia mungike tondu ndamwirire Ngai wako ari na hinya gukira Ngai waku tondu ukristiano ni uri uhinga muingi
ukristiano nduri muthingi ungikorwo nduri na muthingi. Ndato twendete kumatha Ngai ri, wendete guthomagira kiugo na ndwenda guthi gukinyira Ngai ri, nikio ukristiano witu ni fake. Mundu ucio ndamuheire gya kuria ari na 3,000 ahuthirio cingi 600 agitigwo na 2,200 na akihumbo guo. Tugicoka tukimugurira kakoti, no tukoti turia tukoti na batoni cia shuma, ti cia mabati ta ici mwikiraga, cia shuma ile ciekiragwo ni Dr. Craft na Dr. Kidu designer France from Bonju. Nanyita jama igicomoka hau, yacomokaga nginya ukona ni irathie kiina-ina goguo. Utuko ucio ari wa mungike utwe kuria tukimurikuru tukimura tuhunjirie ndeto cia Jesu, akinjira ni ndi ndona magegania, ndi ndona giko kiria mweka, ndurite hunjitie miaka yakwa yothe, no ndiri ndekatia, ndiri ndahutio ni Ngai. Ngai ucio wanyu no yaguturira, Ngai ucio wanyu no yagukatia, no yagutu nakeja thai dada yetokeja thai dada ya Ngai thai dada ya Ngai thai tukakigeithania ugo hothia guoko tugonira twageithanagia. Wari wa mungiki we? Okay, no ni wendete andu mungiki ona ni wanyu hapa kihanini ai tahu tugeithania tageithia tutwarithie ugo iria nyama na uke wendani ukirite gutoka wakeigua uguo gakena iria nyama na uke wendani ukirite ki gutoka. Twamuonirie wendani ukirite gutoka. Muthuri ucio ino tugicoka tumuri uikaraga ku, agitura ikaraga matopeni na haria Kayore, tugituma mundu athiarore kuria ikaraga, agikora akomagira kanyumba ni ka ndoro hiko tunyamuga tuma matopeni twari twa ndoro na marima kuria ri ugunya wingirage kauma gwingirage kauma na ni kwa mundu muhujia at my father is the owner of gold and silver na ikaraga nyumba ya ndoro iturikagite. The poverty of the lowest level, poverty juru pio. Mundu ucio tukimugarura meciria na tumugarura meciria gituka wa mukike na kumani na huwa kije kuhuje cia mukike. Hallelujah. Tondu wake tondu Ngai uria tuhunjagia tutimuoe. We think of a greater God. Ini rino turari nake niri twari tulikuwa na Olivi hapa na si yeye, tulikuwa na mtu Muislamu akanipigia simu jana mani Saturday. Muislamu akanipigia simu akaniambia nataka uniombee. Nikamwambia umekuja? Ndio bia. Akaniambia nikamwambia kuja Sunday. Atakuja. Sasa nikamwambia uniombee. Nikamwambia wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu lakini naamini maombi yako, maana unayemwabudu ni mkubwa. Unakuta watu wa nje wanatamania nguvu za Mungu wako, lakini wewe ambao uko hapa ndani hautamani nguvu za Mungu wako. That's very unfortunate. Ate tuiguku tuina Ngai munene, tuina Jesu munene, Jesu amagegania, Jesu wikaga maundu ma magegania, Jesu wetigirito kinyane muithiramu tondu ithiramu mametaga Isa bin Mariam, the last prophet. Kamuti yoguo, the last prophet. Ate nuo karehe the second coming ya prophet. Urio prophet roka ni Jesu. Mamwitaga Isa bin Mariam, mwana wa Mariamu. Na riu hao ngethetie uria ni atamburite mwana wa Mariamu na wathi kwa hindi mamwitaga Kapira verse 2. Buddhist wanamuitaga Kapira verse 2 is Jesus. In any case Jesus when at his 12 wakati alipotea alitembea mpaka kwa Wabudhi, ndio huko alilearn the art of resurrecting people. Hapo ndio alijua mambo ya kuponya watu, alifundishwa huko, maana huko kulikuwa na doctrine ambayo ilikuwa mzuri na strong. Wale wanamtabua wanamuitaka Kapira verse 2 kama kiongozi wao. Sisi hapa sisi ndio tuko kitchen twe liko na mundu uria munene muthamaki no tutimoi tuturaga huko no juko na bara na ungororo huko. Nikiona twekira watu nginya mihubire itu nigikogetheri mirire itu nigikogetheri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikarire itu nigikogetheri. Andu aringi marutaga wira na goko industry area mandikitwo ni sumari na ithiramu mandikitwo kuria mwira wakonda takataka wewe. Na before wikirite mwabaga kuigwo nja hau nigetha ambe ngire thiini wa nyumba akie misuma na akienya ubani ambe aririe Ngai wake nigetha ukiingira kuu roka gutumikira Ngai wake na katika jina la Yesu nakemea mapepo gani na wathikagira Ngai ya mundu ucio
niwe kuheaga gya kuria nginya gakuo kau wikirite niwe ugacoka akahinga thaa mugwanja akahinga muthi gwita Ngai wake agagutiga nja warite raini mutumia ule wa chapati chafua ni mutumia wa chapati chafua githubu kia boco gicamukitio gacoka karugiro cabaci ureka uguo kona mwena uri hoki na cabaci no ndukuhota nginya kuriha ni kwandikwo ibuku-ini nigetha ukarengwo Friday no coke kwaria hara ni Ngai uriku ucio urari uhoro wake which God are you speaking about urari uhoro wa Ngai uriku Ngai wa kuria na mai maria marugire boco icio ni mai ma sewage na boco icio nginya cihurite boco urona tunyamu turaswimu ku thiini tukihuraga patiro turahura patiro turathiuruka ku thiini ona turamenya ni kihuthikite kuruga indo icio we no aria mundu I'm blessed in the mighty name de mohono kunanga koro jikaraga thiini wa Jesu na uri ngombo thiini wa thino waragia uhoro wa Ngai uriku waragia uhoro wa Ngai uriku mwene thino kana ngombo kana Ngai ngombo ya mwene thino waragia uhoro wa Ngai uriku waragia ukini gukuogekia waragia thina ugetinda thina thaji thina waini thina ugithi gukomokomaga na thina nginya iroto ciaku no cia thina ndio na iroto cia mundu ina thina uri krohia aragia ahotaga thina ahotaga gitengerio ni nguku agitengerio ni ngunguni agitambo ni nyenje yani gutire kindu kia maana urotaga nakio ona ndurotaga ukirithia ng'ombe kana mburi urotaga maundu moru maundu o magukua ukarotaga ugithikwo na ithanduku ria mathirevu nginya ukarigwo nginya gukua gwika urakua ipwa mwathani agocwo haleluya ni tukubatara kumenya Ngai uyu tuhoyaga ni uriku nigetha twigwatithanie na twinyitithanie nake nigetha tuhote kwamukira irathimo ciake tondu ungikorwo hoyaga Ngai wa ma Ngai wi muoyo Ngai mwene gold mwene silver na we nduri ona ki he handu mutaranyitana muberethi he handu warengeirwo mugunda-ini ndikio mai matokaga he waya yarengeirwo kundu nikio thitima itokaga gwaku wicige ni Kenya Power ti Kenya Power he handu mwaki warengirwo he handu mai marengirwo nikio nduri ona ki nikio gwaku kuomire nikio muberethi waku womire ugitigirwo njuku ugitigirwo mihahi ugitigirwo marakara makwa ngoma ugitigirwo micene ugitigirwo matuhu ugitigirwo mau saitani tutiri kindu kia bata ungiaria thiini wa thino gutiri kindu kia bata ungikorwo nakio thiini wa thino tiga njuku ati ng'aniari ne ati ng'aniari ni ramenya roda witu roda igwo kuria mucene waigagwo urehe guoko tu roda witu kengwire chepto wake aratigirwo no aratigirwo kamuria no we nduraigua we ni aratigirwo tondu ndoe niki kiramutigire ndoe kana ni ndege iramutigire na ndarenda kana ni muthuri iramutigire na ndoe kana ni andu ao maramutigire riu ndaramenya niki kiramutigire tondu araiguire kamuhiuko ni aratigirwo na ni ndege iracereirwo kanini arakora ndege ni yahinga riu we urenda kwihuriria ni muthuri iramutigire urenda kwihuriria ni kina kiramutigire na ni ndege ni gucererwo tu tondu akajamu ga guthie yake no riu Dawitu kai ni reke ngwire kengwire Ngai ndakomaga Ngai wa njuku ndakomaga Ngai wa mihahi ndakomaga Ngai wa ungumania ndakomaga kengwire Ngai ndakomaga ndiakwirire no no arekerire getuko to white ekire to hatoguo agoka guko kandi agaikara Ngai ndakomaga aratigirwo riu ndawe tondu kwenda kumenya aratigirwo ni kiri na ukathi ugakinyeria uyu nake uyu ri ndana na ukinyira ni muthuri uri kuri agakinyeria uyu ni uyu kengwira ni uyu itihithekaga Ngai ndakomaga Ngai wa andu a njuko Ngai wa maheni Ngai wa tharia Ngai wa matakataka ndakomaga tondu nietagirira uhingo ciothe gucaria niki gikwario next
mwathani agocwo nietagira gucaria niki gikwario next tawi ingika kaundu koru haha inyuothe ni mugukaria no ingika kaundu ke gatatu maundu tatu ingijeragia gutire na mundu uhuragira no ingihitie njuge kaundu ndekire ka waganu inyuothe nyona nginya matu mahugi ugo ta manyaru uguo macenjagia nginya ukona ta mena kerokita ke machine kira gya gucenjia onaga makaba nginya ukaigua haha microphone ini he kindu kia bakaka ukona nginya mundu ni aikaro aigue uhondo no na ingimwira cia Jesu cia guthima tu iguru mukama mungetheire na ni ndu akung'ethia muno nginya ukona tondu rugano rutire ingiro uria kwendaga ugacoka wala tucoke hau ani witu tuthie verse 2 ohoro uria mwega eranĩire o mbere na tũnua twa anabii ake thĩinĩ wa maandĩko marĩa matheru atĩ ũhoro ũrĩa ndĩrahunjia nĩ ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa eranĩire kũgerera tũnua-inĩ twake ũguo anabii ti hingo manjia kũgĩa mwathani agocwo anabii ti hingo manjia kũgĩa ũguo ũkĩnja kuga atĩ ũcio ti mũnabii kana Ndura eragwo Ndura nĩkĩ Ndura nĩ story cia njamba story cia njamba agatumia kangĩ kanyendete gokĩte nginya gũkũ kanitha-inĩ na gagĩũka kanjĩrire gatũmĩtwo nĩ Ngai na nĩ ndagatunyire mbeca nĩcio cigaturaga gakĩnjĩra nĩ Ngai ũyũ gatũmĩte na Ngai ũcio gatũmĩte rĩ nĩko mũtumia wakwa ngĩgĩkĩra ikaũguo igĩrĩra thabihu tukiarie na Ngai kĩnjĩra ndware harĩa ngĩmwĩra aca tondũ nĩ ndĩramenya maya nĩ maheni tũtikũigĩrĩra harĩa kĩgongona-inĩ ngĩmwĩra rehe na moko kĩndarĩra kaumĩte Amerika gakĩndarĩra tũndora igana tũgĩkinya ngiri cigana ngiri igĩrĩ cimũturaga tondũ ndamenyire nĩ njangiri ĩyo yekĩte ũguo ĩ yarutaga wĩra Amerika ĩkĩiya mũthũngũ ũrĩa arutagĩra wĩra yaiya mũthũngũ ũcio rĩ yamũire ciringi ndora yamũire mbeca cia Kenya milioni 10 nĩ ndora cigana icio 9,000 za Kenya ni ngapi dola 90,000 ama 90,000 sasa kariba kaire 90,000 dollars akĩiya mũthũngũ warĩ mũrwaru cancer na tondũ nĩwe amũroraga akĩmenya kũrĩa irĩ agĩthiĩ agĩcaini agĩcukua gagĩũka haha Mũmbatha gakĩoana na mũthuri wĩtagwo Kĩng'ori makĩria mbeca na magĩciara kana na maciara kana ciathira rĩ kamũmaraya kau gagĩcoka Amerika getagwo Jishiro wa Okirati gagĩcoka Amerika rĩu ke Amerika thutha wa kũhũra ũmaraya wake wothe rĩ kahũra ũmaraya wake wothe kaharĩra gũkũ Mũmbatha rĩ nĩgaciarire mwana nagaciara mwana ũcio nĩ magathire kũrĩa mũrĩmo nĩgacokire tondũ nĩkaiguire mũthũngũ nĩ akua mwathani agocwo mũthũngũ nĩ ekire atĩa nĩ akua gagĩcoka gagĩthiĩ kũhenio ũngĩ tau no kuo kararuta wĩra ũcio wa kũhenia wa getereire mũndũ mũrwaru mũno nĩgetha kaiye rĩu kamũmaraya kau gathire gagĩtiga mũndũ ũcio marĩkoragwo nake gũkũ Kenya gagĩcoka na kũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa kũherithia kĩmũjamaa gĩkĩ rĩ mwana wake nake rĩ akĩgũthwo nĩ kĩndũ gĩtagwo autistic rĩu nĩguo okire agĩũka nginya gũkũ rĩu agĩũka mwathani nĩ amuonetie nyũmba ĩno na akamuonia rĩu ũrĩa tũgũkorwo twĩna indo ũrĩa kanitha kũnene atĩ ndĩronio nĩ Jehova tũgĩaka kanitha ya ngoroba andũ maikarĩte ũguo andũ maraingĩra na control ya borithi ngĩmũria ciha indo cia gwaka kanitha ĩyo kĩnjia nĩ njũkĩte na indo ngĩmwĩra ta mbocire ndora ngiri cigana gĩciĩkĩra cimũturaga nĩkĩonaga gakĩnuma tondũ nĩ gakware na nĩ karwaru nĩkĩendaga gũka kũninũkia yuga njogu ndĩthikagwo na mũguongo kana no tũthike njogu na mũguongo njogu ndĩthikagwo na mũguongo njangiri ĩngĩũka harĩa ndimĩtigaga
ndimetigaga nojwa aje kwa bani kwa tomato nanyita jagirie ngiingira haria ndimirehage haha ofisi nikio ndimwira kuria ni Mr. Waruinge ndingigutiga nacio ndungiinuka nacio icio gukite kundega nacio ndingigutiga ona ungikona cabici aria njiro haria ugucitiga guku nigetha ndugathi kuhenia kirimo nie ndi mugi nigetha tondu ni uguthi ukore kimundu kingi na wina murimu mwire urenda uthi kunina mwathani agoco gware yonoragia thakame iu nini nani ngironorio thakame ndukana tige njogu kwera mugongo ni mbeca tika mugi nikakora ndi mugi kuri ki njitako mugi ko to ndi mugi kuri uyu Bwana Yesu asifiwe sana ndora ikure mutwaranaga yeah, I serve the mighty God. Ngai wakwa ndari anire ti down na uguo niguo Ngai akorwagerera bara agakorehera ndiari na mbeca na ni twabataraga kugura indo cigana ona ndiari na ni ndendaga mbeca ingiekiria ati ona korona na njagiri ni oka haha na ni uramenya no ni ngoma mbeca ngoma ndathondekaga mbeca ngoma ndari mbeca thondeka ndari kiganda kihandera ru na kia America kia ndora kikuria Las Vegas ni ku ndora ithondeka ti ngoma thondekaga ni Ngai ni machine cithondeketwo ni andu riu mbeca oya cia ngoma roho ucio wa ngoma urenge muingate ndio mwire agambage no arahunjia wagweta Waruinge hari ukumugwetera in a good way in a bad way no arahunjia Waruinge yes uga hallelujah in a good way in a bad way there is no negative publicity a publicity is a publicity wiki wake ndora uguo tukae utari wacenjia abeca ndire ndacenjia ne bundo kidathigire kuhuthira ngihuthira giki no ndire ndirenogia bure gutinda thinekirite maciuma guku na ndina hakiri cia kumetia ona erehe cia kuone kandi kuri na tuthi na mbere na kuga Jesu ni mwathani yes ulimu ucio ndingĩwenda I will make sure I pain you nginya ũgarũrũkĩre Ngai mũranyita hau yes ucangiri ucio andũ makoragwo naguo not with me not with Ndura Waruinge hasha I'm elevated ndi harĩ igũrũ niko juu ukiingia pale ninakuonea 18 ati uhithite ka white no kahitha ka green ithona ya yellow na ya blue no gucikonia harĩ mwathani agocwo tutho uria ukonie tumaha tacoka thutha verse 2 matuika uhoro uria mwega eranĩire o mbere na tunua twau twa anabii ake thĩinĩ wa maandĩko maria matheru verse 3 please uria ukonie mũrũwe uria ta mũndũ warĩ wa ruciaro rwa Daudi ati uhoro ucio ndiramuhe ni uhoro wa Ngai uria mwega noguo niguo tubatie guikara kwamba gutambura wambe gutambura tondu amba gutambura uhoro uyu ndiramuhe ni wao ndiramuhe uhoro wakwa ndiramuhe uhoro wa kindu kingi ndiramuhe uhoro wa Ngai mutura muoyo ndiramuhe uhoro wa mũrũ wa Daudi Jesu Kristo ndiramuhe uhoro wa uhotani ndirakuhe uhoro wa thamaki wa iguru ndirakuhe uhoro wa thamaki wa gwakwa mwathani agocwo verse 4 ikauga atiriri verse 4 please quickly na riri roho wa utheru uhoro wake nionanirie na uhoti ati Jesu Kristo ni mũrũ wa Ngai tondu wa uria ariukire akiuma kuri aria akuo owe Jesu Kristo mwathani witũ verse 5 quickly kugerera we Ngai ni atuhete wega wake na agatuhe uhoti wa ta atumwo niguo twire andu
andũrĩrĩ ciothe kũndũ guothe ũrĩa Ngai amekeire nĩguo mamwĩtĩkie na mamwathĩkĩre nĩguo matume rĩtwa rĩake rĩgocwo. Atĩ makihaha mamwĩtĩkie na meke atĩa mamwathĩkĩre nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ũguo ta wĩyũria atĩrĩrĩ, mĩtugo yaku kana mĩikarĩre yaku rĩ nĩĩgocithagia Ngai, nĩĩtũmaga rĩtwa rĩa Ngai rĩambararĩke, nĩĩtũmaga rĩtwa rĩa Ngai rĩmenyekane, nĩĩtũmaga Ngai ayonekane thĩinĩ waku. Mawĩko maku rĩ, we ũrĩ gĩcicio kĩa ũma na ũthingu, ũrĩ gĩcicio kĩa ũtheri wa Ngai, ũrĩ gĩcicio gĩa gũtũma atĩ wonekana ũkĩhĩtũka ũguo andũ makauga ĩrĩa nĩ ndungata ya Ngai. Wonekana handũ andũ makauga no nyende gũikara ta mũirĩtu wa ng'ania, no nyende gũikara ta mũthuri wa ng'ania, no nyende gũikara ta mũtumia. Yani andũ magakwĩrirĩria tondũ nĩ marona Ngai waku, Ngai mũnene, Ngai ũhingagia, Ngai ũkinyanagĩria. Ũrĩ mũtumia ũcio, ũrĩ mũthuri ũcio, ũrĩ mwanake ũcio, ũrĩ mũirĩtu ũcio, atĩ ũkĩhũra biacara yaku ũhũraga biacara andũ othe makona kweri biacara ya mũndũ mũthingu. Atĩ ũkĩrũgama ũguo kĩrũgamo gĩaku ũkarũgama nginya andũ makauga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Atĩ mawĩko maku, maũndũ marĩa mothe ũrũgamaga namo, atĩ nginya andũ makona ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria gũkorwo nake. Hihi no ũkorwo wĩ kĩndũ gĩa gũtũma andũ merirĩrie Ngai nĩ ũndũ waku, kana andũ monaga makuonaga makona ngoma. Ta rĩu mũthuri wa ngĩmũria tondũ gũcũnga aracũnga rĩ, rĩu ũngĩ ũrĩa ũracũngia kĩ? Nĩkĩ ũkũgĩrĩte gũkũ nĩgetha ũkĩũcũnge na huma na gĩtanda kĩega kĩna mũkondoro mwega? Kana ũraiywo gĩtara mambarite gũtara kĩrĩ matarania ũtaranagia kĩ ũrĩa ũkũgĩa mũtumia mwega? Nĩ ũrenda mũthuri? Mũthuri ũyũ nĩ aracaria mũtumia. We nĩ ũkwenda mũthuri? Ti thaa ici? No nĩ ũrenda, no we nĩ ũkenda. We nĩ ũrĩ mũthuri? Nĩ ũkwenda thaa ici? Ti thaa ici. Matirenda thaa ici, marenda hingo ĩngĩ after lunch. Tũthiĩ basi ĩyo ĩngĩ haraka haraka please. Ona inyuĩ mũrĩ amwe a acio metĩtwo matuĩke a Jesu Kristo. Atĩ ona inyuĩ mũtitigĩtwo nja, ona inyuĩ ona gũtuĩka mwetirwo andũ a ndũrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũrĩ ete mũtuĩke kĩ? A Jesu Kristo. Mũrĩ arathime. Hallelujah. Nĩ mwĩtanĩtio na ũthamaki wa matu-inĩ, nĩ mwĩtanĩtio na wendo wa Ngai, nĩ mwĩtanĩtio na tha cia Ngai, tondũ Ngai ũcio nĩ arĩ ũrĩa eriragĩria mũikarage. Mawĩko maku rĩ, mĩtugo yaku rĩ, njĩra ciaku rĩ cihiana atĩa hihi? Mwathani agocwo. Mawĩra maku marutaga atĩa hihi? Hihi nĩ wĩtĩkagĩra kumbũra ũrĩa waneka ũru? Maũndũ marĩa waneka kana wanauga rĩ, Lilian nĩ waragio kama umbũra, ũkeumbũra tukauga niĩ ndarĩ njangiri, ndarĩ mũkora, ndarĩ mũtunya. Lilian mwĩra nĩ ndatunyire gatumia na tũrakanumagĩra YouTube-inĩ. No rĩu rĩ, YouTube no ĩtihie mũndũ. Rĩu ndakĩtie mbeca handũ hanumage na njĩra ingĩ, atĩ maũndũ ma Ndura nĩ matũhũhũ. Nĩ ti kĩrimũ gĩa biũ. Mũndũ arĩa atekeraga Amerika na nĩ kĩrimũ kĩa mũndũ. Ũrimũ ng'ombe. Atĩ Harrison atĩ ahoyagĩra andũ magakua. Atĩ tondũ arumaga karuma Harrison nĩ ũndũ wakwa. Atĩ Harrison atĩ ahoyagĩra andũ magakua. Nake atũraga kwa Harrison nĩgetha oke gũkũ ambĩte kũgera kwa Harrison. Nake nĩ atigire gĩcunjĩ gĩake kũu. Akiona gũgũtine ambĩte kũhanda kũrĩa nĩgetha mbegũ ĩyo yũkemerere gũkũ. Ĩgĩũka gũkũ ĩgĩtuĩka thangari. Ronda witũ ũrĩ wahanda kũrĩ Ndura. Tũkũrũ handaga security. Ũhandaga kwĩ Mwathani.
akunegere Ndura ani uhadaga ku ni uhadagira Ndura baba na kuomba huyu ni mume wangu siache aende kuri andu mahandite guku ronda kuri andu mahandite guku na mahoya mangi mahoyagwo haha iyo boma ni yangu in the mighty name Riankondo Borboshaya ninakamata iyo boma ninaizingira riu akasigira kihiko getisingira gwoguo kihiko getisingira gwoguo acha kihiko ni kuria mundu yes kuja uniulize nipeleke kahawa tukanywa kahawa turanie will you marry me no tulirure mu tajamoge etagwate jamaa ucio etagwate mwaniki ndoni atwara muhiki haria kona ini na bete na ihua will you marry me na muhiki ahengecikire nginya muthi ikaraga kwa mwaniki mwaniki weko yes mutumia tarugamai andu makuone yes pigia makofi uguo ndio niguo uyu ndajia rimbo koto wabire kwa kama hoya acha wonire kihigi kiega ugikira will marry me ugike ginya keki ni amarire keki thitu wari ya keki haria ugicoka kwaja kuigua Donald kade oyo nyorokete riu wathire mahoya we wathire mahoya thitiki mundu wonire ukiona giki ngoro ni yahutia yes riu mutire nyumba jagiringe haci tura na mahoya ngeicira cinyite uka uje niki propose na propose tuthie nyumba straight macio make tumenyagire ku no tigioka ha mahoya ngai akuhe akiri akuhe mundu yuyu akuhe akiri akuhe kanua akuhe indo ciothe akuhe mbeca cia kugura ringi akuhe mbeca cia kugurira mundu kahawa haria na ndungihota ya mahoya rakamukantama riashanda baba ya kakakaka Tigorimu, tell your neighbor Tigorimu. You don't hesitate. Take it. From the days of John the Baptist, the kingdom of heaven suffers and the violence is taken. Yes, I am a member of the kingdom of heaven and I am subject to that. Take me by force. Geterere wanaume terera wina miaka igana riu 50 wetereria mundu rume akia gukue na miaka 50 tucarie kimundu ukue no thio thambio ako kina giko aya kawathambitie kingi twetereire wina miaka 50 bae vote atwetereire kuona ati mwanaume uria riu no naria they proposed each other at the right time na akachukua na akatoranyitithaniria we na tungioya na tutingioka kunyitithanirio haha acha tukunyitanira ithueri gwikire mbete na unjikire na ngwirereke nduke Harrison hanini nduke Harrison full stop na turekerie maundu maitu naku ni andu mamenyage baadaye riu tukwaja kwira andu miaka yothe turekaga ati riu ni imagine tukigia andu guko na neti magetumujagĩria mucere na wairetu meke atia airetu ndake na mamunjĩrie ũndũ ate na niguo kũrire thikinya ina basho nituiguithanie tuthondekere maundu maitu nyumba na mathire tuthie kwi ndungata ya Ngai tumwire ni turaiguithanirie twi kindu kimwe na ciari ni moe ni waya orie muciari niguo tondu tiragethi virgin test nanyita tondu we na ciana mukwiri no ye na ciana mukwiri ni mwicirie muguturanira ciaje ku behave kindu kimwe na cione ta maciaritwo ni mundu umwe tutuike hato ire tutothiaga riu ni manyiniro nda tunyitanite nawe tugithi ati andu na goko tugire andu makibanga uhiki ati kamiti uhiki ati ngari ire gatukua ngari ire ku nitu haice nduthi na ni haice nduthi tucamanie mucii
Tio kombora gere jiroma ati 50 ora kombora. Nile jiroma to kombora kana ni jerie kamugoda to ndongerera family. Ni jerie kamugoda handu. Ala ni mekwa afford tondu matiri makuonere jiroma. At least ni makaugaga. Riu weri uhikete giki ni kihiko gyaku gya gatandatu. Wanyita. Nuaka ona nduri sure kana giki ni giguthi handu hangi. Ikarai mwire na ibaikara ta ngai. No tondu ni wahetirie ri. Ta Waruinge no na Waruinge ni anasa. Waruinge ni ki? Ni anasa. Ni ti hadasa, hanasa. Wanyita. Ni waganu wakwa. Waganu. Waruinge ni waganu wake wakwa niguo ndihaga nike itari mundu. Wanyita. Tondu ndionaga thikati nikumihuria. I'm paying my price. Tabodio before ukete kuhikia ri tabodio menye kana nindikitie kuri hathogora na akondireketie kuri hathogora no uguthie. Yes, na wewe uria tere gitumia giki nigetha ukuri ukinye miaka mibito ndari mundu nginya magego mana guku nduri ri no tuthondekire uria turire akamito ri uri ta we uri kana urihite mathiri nanyita we urie kana ni urihite mathire tondu wagikorwo waumire kihiko-ini giaku na bitterness yo ndiri yauma ona guku twaigitana bitterness yo no iguka tondu ndiri yaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokaragia cararuko no ngiremwo ni kuiguaga cararuko ciakwa ri wina right ya guthie guku ndikuohete no guku turiaragia atia guku tikia mutaratara guku ni turungane tondu ino yothe ndona tari mitu mitheri itokuretie ni muito munene nwanyita turungane turania ndiriri grace witu ni haha itaniire maundu mahitwa twagutheirwo ni ithako nwanyita uria tagwatia sari turanie atiriri nawe sari tondu kirike kairitu nwanyita ni turanie wagutheirwo ni ithako undaririe na ni ngwire itha ria ngutheire handu akona-ine fulani kuria atiriri uraigua atia itha riaku ri ni ona tari cokete raini ni ona ni riakwa ni ricokete raini ni twambie karugendo kake nwanyita na tuthie na mbere no kahaha ri bitterness iria watigire muthuri waku nayo ri bitterness iria ndathigite atumia ciothe igorote nayo bitterness iria thiini na ndimeninite ndoka kuri we no tukuhitani no tukurua. First of all, find what was the cause. Gitumi kia mathina macio winamo niki kihumo kia thina ucio niki nigetha usolve thina ucio kihumo kia mathina macio. Once you are through with that, now thie gwiki mudrume kiuronire nakio kiurie kihoji ukiurie nigetha ukorwo na ciana 25 taru ni ndina ciana icio ciothe nigetha ukorwo na ciana icio ciothe ri what was I doing? Ndeciragia atia? What was my pleasure? Nigetha wambe wa understand thakame ĩno nĩ ĩrĩkũ, ni thakame ya nyoka kana nĩ ya kĩgurumuki kana nĩ ya kĩmbu. Once you understand that from that level, my bloodline, my family tree, understand it, warikia kumenya maundu macio mothe ucoke urore kana hari kaundu kangi gatigarite tuoye sacrifice kigongona tuthie kuri ndungata ya Ngai abunjire kigongona kiu tondu kiu ni kigongona ucangiri ucio wakwa wothe ni kigongona kia nderebaga nikio kia ndwaraga tondu guka ari na atumia 39 mwathani agocwo. Hello, ni ngitara akwa othe ni ngigukira cio ki ni kuria matari nyumba tie kundora na kirina gwathametie nginya kanua ndora na maitho uhuthire matuko thikiriria niwe ahuthira nginya kanua ti wega ndona no itari igwa kindu takindari igwa pastoral ya ulimu. Oe pastor ga wandugu, tunaenda kubarikiwa na leo kuna matangazo tunaenda kufanya wandugu. Huko gutire wandugu, huko ni wikare sawa ni twirane ithuothe twikirimaine tukumatia. Bwana Yesu asifiwe. Twitane na kule igwe twikiria mukanda tuweke atia kana tiguo baba itu. Yes uraikaria miaka igana tari mutumia urete arafu ukawarie ndeto icio
nigetha ndeto icio iteithie mutumia uyu, ndeto icio iteithie mutumia uyu, na ni citeithie, na ni njarie urimu wakwa wothe uguteithie kana wage gwika atia tia guka gwitua hinga guku tutikwenda hinga huria matu ciururite makanitha mothe cigicaragia mundu cigathi kuria cigethi CFF cikiaga mundu cigethi guko kwa neno cikicaria mundu cikiaga cigethi kwa muiru cigicaria mundu cikiaga cigethi kuria kungi cigicaria mundu cikiaga riu guko nikuo ciumbite kihungu kihumu guko nikuo kiukite kumba. No, let us open up your heart for the freedom to come. Bwana Yesu sana, fungua moyo wako ndio upate uhuru wa maisha yako, because you are already a slave. Umefungwa vifungo. Atumia ciothe ngomete nao ni majohete rutanesi ndiarie nie ndiarie munjiguire tha mundeithie kuohoka. Riu nawe ndondo urenda guka ningi kunjoha kuongerera kioho kuongerera kamukanda kange, na tondu we digital urenda kunjoha na mukanda igo wa kiria wa naironi na kuria kungi ndohetwo na makanda wa makongo hakuo kubutha no ratigetie hanini ubuthe ugacoka kunyongerera naironi ndibuthaga. Siko hivyo. Just think about that line. Etekera tu kwaria, fungua moyo wako ujue chenye kilichokufunga ni nini. Kama ni usherati, kama kokori kwa msherati, funga. Tangazia, mwambie Mungu usherati wako wote, wekelea hapa banani, ufunguke. Hii siri mnakuaga nayo, siri ya huko ndani haitakusaidia. Ni kifungo umefungwa, uoheto kioho, na kioho kiure utakiuga, utakonfess gitigakorekia. You must confess. Ona kamuthurika ukene wakoragwo nako kaubure mari wa ithe witu ubura tumundu tu tuothe wana korona tu ani tumundu wana hengesha tuothe ona korwo wana hengesha ndura ubura speak it utire ndigukua ndikurengo kuguru ate tondu wanyubura nĩigua Nancy nyubura ndikurengo kuguru nĩngurungika nĩ ukorwo wandeithia nĩnguconoka no nĩngwikatia no ndiragiconoka niki ndarigire guconoka niki hingo yo nikuga yes I did it kwa niko nini siko I did it iko nini tiwe direra tia koja kunyihenyia to maigo confess that which you have done because that is slavery. Iyo ni jera. Maundu macio wekeire ndumaine maturaga makuriyaga, maturaga makunyuaga, maturaga makuruithagia bara, maturaga makuharaganagia. Nikio nduri wagia thayo. Ona ungiuma guku thie guku ndungigia thayo. Ume guku ona ume kanitha eno thie kanitha ingi ugutura bara na bitterness. Urihunjagia mahunjo maku na bitterness. Nariko ni mwangorire city stadium mungihunjia. Mumenye ngoma ni atikorogwo ku na mumenye ngoma ni adrivaga kinya pastor. I was completely 100% driven by the devil. Shaitani mwenyewe ngihunjia kule city stadium. Toda hujagia na marakara. Watu hata wakikaa hapa na mkose kukaa hapa nyinyi amjalisi hakuna lazima. Yani wakora ni bitterness. Gotire kigo ndagwetago na kemo. Kiaka. No kunegena ginya samoni ekarika. Kaino kamushi rushini kisade goka. Inegene ginya mutumia akejoria terere. Wewe mtumisi utatuhubiria siku gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Aya niyo maji ile tuende kwa mlima. Oya gari kubwa na kina chia redi na wengine. Hao ndio waliambia tuende kwa mlima. Unaonekana uko na matatizo. Mimi sikuwa nafikiria nilikuwa na matatizo. Mimi nilikuwa nafikiria I'm the best preacher from Mugike to church. Na kuna kihubiri nilihubiri. Watu wengine wanakujaga hapa wamevaa maguo ndio watuvalie. Na ushangaa watu watakuja kujua Mungu. Hakuna neno. No word. Because of the bitterness that was in me. I injured so many people ambao walikuja wakifikiria ni mtumishi wa Mungu. Kuja wakakuja wakata ni mtumishi wa shetani. Kwa sababu nilikuwa nahubiri hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. You will get married. Lakini uko ndani ya hasira. Mtu afikiria ameoa bibi, kumbe ameoa shetani amepeleka ndani ya nyumba. Umempata kibwana kinakuwa na bitterness imekaa huko ikera kadhini wa nyoko. Hao dhini ikera nyoko. Nyoko mnajua nyoko ni nini? Nyoko imekaa ndani ya nyoko. Kale ka kitu kanakuwa na kitu iko na pilipili. Itakuwa bile.
mathomete ati wahikia kimundurume kina Bible kuma tombo nginya thakame nginya ndwara cia maguru ni Bible utheri coke waingira nyumba tondu ndikirenda gukuhenia wingire nyumba waingira tu nyumba gigetumura na ni wingirire riu gigakura gigagukurira ritho wathi gukiariria gigagukurira ritho ugamba ugacoka na thutha ukona uyu no uria turathiaga nake Serena. So before you make that powerful decision utanatua matua macio tamba wiyuria atiriri mundu uyu tuoyana nake ri Bible yake ni thiru. Don't make the mistake that you are in, and don't make a decision while in bitterness. Ukiwa bado na hizo bitterness in you, usifanye relationship hata moja na mtu. Solve that problem first. Weka hata kama utakaa miaka 60 utakutana na kimwanaume hata kama hakitakuwa na meno utaweka, siku hizi meno inawekwa. And that is at 60, that's the most time you need a wife ama you need a man. Saizi kokoa hata ukiambia utulie kwa nyumba, wewe tulia kwa nyumba, maana uko na connection, unapigia mtu huko, unapigia mtu, unataka kwenda Panafric, unataka kwenda Serena, hivyo now you are driving a nice car, kuna siku utakorokoshana. Hakuna mtu wa kukupigia simu, hata simu vidole vitakuwa vimekaa hivi, haviwezi kufinya hiyo simu. Utajaribu kuweka hizo makucha, hautaweka. Utajaribu kunyoa hizi, hautanyoa because you don't even have unanyolea nani? Sasa hizi unaweza kuninyorea. Unyoange? Na hii unapaka hii. Sasa hizi unanipakia hii. Sasa ukiwa at your 70, at your 80 mami, at your 80 uwe kile yake. No, you will be relevant. No, what you require by then ni ushalie kimudu na kihia na tawe, a companion. Mnatebeaka. Sasa hiyo ndio unapenda, hata upendo utakuwa mzuri. Utakuwa mnaigizana mkono hivi, mnatembea pamoja. You are driving a car, mnaenda mahali mnakula kadina pamoja. Sasa hiyo ndio unasikia dina. Jina dina inakujaga at 70, at 80. Sasa hii hakuna dina. Sasa hii kuna dina. Dina ni athuri akuru na atumia akuru. Tondu ni matingiota kuruga muci. Na ni mambo hawezi kupika nyumbani, anaenda huko hospitali, anakula, mnakuja mnalala. Hata mkilala, hata kabla muende kulala, mnaambiana twende tukalala. Kama umefuka macho hivi, unakuta mzee amelala akitembea hivi. Kwa sababu anajua njia ya mahali pa kulala. Anaenda tu na by second kile second asikia. Na kama mzee kataamuka kesho saa 4, saa 6. Kaende golf. Bwana asifiwe sana. So take your time and solve the challenges. Chukua muda tu, tatua yani jaribu uangalie kilichosababisha kuanguka kwa ndoa ya kwanza ni nini. Kama ni kifo, uliza, maana huyo jamaa alikufa mkiwa wachanga, alikufa kwa nini? Huyo mama alikufa mkiwa wachanga, alikufa kwa nini? Kama ni shida ya kindoa ya nini? What happened? Ni nini kilifanyika mpaka hiyo shida ikatokea? Usibebe hiyo shida upelekee huyu, maana ndoa bado itaanguka. Leo ugetura haha nikiona ga very careful. Niliamua tu nikuwe careful, maana sitaki kusikika na huyu leo, kesho ni huyu, kesho kutwa ni huyu. Ndio unaona speculation hapa ni mingi. Ukinikiita huyu mama ingie pale nipikie kachai, huyu jambu mama naye atakuja tu, atajifanyisha ati apostle ni kwenda kuona, lakini nataka kujua huyu anafanya nini huko ndani. Ndio alete hao wengine lipo. Umeona shida ni nani? Shida si huyu na shida si huyu, shida ni mimi. Maana ile pego ilifanya ile ndoa ya kwanza si kuingoa, hiyo dhagari si kuingoa. Ndio kwa maana huyu anataka kujua muhahe. Ndio ile pego imemtuma, imemwambia Edo tupatie ripoti kamili ni nini kinafanyika huko ndani. Sasa na yeye kwa sababu huyu ni muendelezi wa maneno, anakuja na anaidecorate vizuri, anaiweka ile icing. Inaitwa icing. Ya icing. Keki unajua keki ukikata huko ndani mpaka unashagaaga hii kitu yote ya white ilikuwa juu ni gani? Kwa sababu huko ndani ni ugali tupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ugali itengeneze ndio tukiweka icing ipelekane na hiyo ugali. So solve that problem. Hata kutoka kanisa kama hii uende kanisa ingine haikusaidii.
ama kutoka ile kanisa uliokuja hapa, hautasaidika. If the problem ulikuwa nayo haujaisolve, utaendelea kukuwa na hiyo problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Try to ask yourself, I was in a church, what happened? Ni kuinukiwa niliinukiwa, ni kupigwa nilikupigwa, ni madharau nilifanywa, whatever happened uko, if you don't solve it, hata hapa the same picture will happen to you. The same picture itafanyikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo fanya hima. Fanya nini? Fanya hima uelewe chanzo cha tatizo lako. Uelewe kiini cha kitu ambacho nakipitia. Kiria uragerera, kiria giatumire ume ku wari. Ndwari kanitha ya Catholic, niki giatumire ume ku. Ni father wakuire. Kana ni Jesu waku, Jesu ni Maria wakuire. Nigetha uke guku niki giakurehire. Nwanyita, niki giatumire Nancy uke guku. Tondu okire guku maita meri na kana ndikuonaga na kana thiku ici. Kitego twenderia guoya. Kada watu wagire. Ndega kumikira niki. Kana yo. Ya kile wokire nayo ha. Ninda kurutira. Leto kana kuona nje guku gutira ndome na karago. Ane magutira. No nekira gari. Hakana yako. Nyoba ni yako ni wote data hii nilitupa, niliwekwa na Harrison lakini yangu nilitupa. I have never seen the meaning of that thing. I have never seen the meaning. It is not biblical. Najua hata hizi kanjo hizi wana mnatobiaga tu Bible. Is it in the Bible? It's not biblical. Effort. That's an effort. See gown. Naongea kuhusu gown. Gown is not biblical, but effort is in the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kuokoka kwa bio Bwana Yesu, nimetubu dhambi zangu, nimetubu. Is it in the Bible? Yeah? No. We are only to confess your sin and come back to God. But because tuna decorate kila kitu na tengeneza ndio ifit ideology. That's ideological. Ndio ifit ndio no magemio ma kigokona. Ona Kenya mugekiro na ha gekekere Biblia ine. No, but ni kutengeneza kitu ambayo iko hai kidogo, you raise up the square, then you make it to become an altar. You make it, you declare to it. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndio nakwambia, angalia ni nini kilifanya maisha masho, hiyo maisha masho wikaraga maisha masho niki tulimeote. To the next verse. Next verse please, quickly. Ndiramwandikira marua maya inyuothe aria muri kuu Roma, o inyue mwendetwo ni Ngai na mugetwo mutwike andu amure, wega na thayo kuma kuri Ngai ithe witu na kuma kuri Mwathani Jesu Kristo oroikara na inyue. Neema ya Yesu na ikae nanyi. Bwana Yesu asifiwe. He was writing a letter that akawaambia muikare na Ngai, muikare mwendetwo ni Ngai, muikare na mutugo wakwa Ngai, mwikage maundu makugura matu iguru, nigetha wega wa Ngai utwaranage na inyue kuria guothe murithiaga, mutigacungage ta sense thiini wa kanitha. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Next verse please. Hata imsa imeisha, usijali, endeni kwa keyboard. Obere nigucokeria Ngai wakwa ngatho thiini wa Jesu Kristo ni undu wanyu inyuothe, tondu uhoro wa witikio wanyu ni umenyithanitio thiini wake. Witikio waku ri ni mumenyithanie thiini wa thi. Anduri no mahote kuga uri wa Ngai, no mahote kuga atiriri ndwacungaga kanitha-ini no wathikagiriria kiugo kia Ngai, no muhote kumenyithanio maitho-ini ma Ngai ati witikio waku ri ni umenyithanitio. Bwana Yesu asifiwe sana.
witikio waku ri ni umenyithanitio thi yothe andu thi marakuhunjia tau ni Ndura Waruinge ahunjagio thi yothe ni mumenyete uguo ni muri muramenya uguo rukurita hacirwai okirandi mahunjagia oru na aria angi makahunjia wega rito no rireka atia alafu wendo kiambia uhunjio oru o kahuru kanini wone kana ndugutonyerera irima-ini ukiria Ngai Jehova rimakanta ninanyamazisha vinywa vyao ninafuka katika jina la Yesu ninawanyamazisha shirwa okirandi ndagakuhoyerwo na mukamuhe tundu ucia tungi tuingi twagutuma arie agutakathe kuri andu acio macokaga gucaria Ndura ucio ni uriku akani atuika mufuasi haleluya tariu yatuikire mufuasi ni undu akwenda gukinyira Ndura ucio ni uriku si ndio nwamenya ndauga atia ere to Ndura ni kindu kiuru muno riu ageciria guthi kumenya ki Ndura ucio ni uriku agiuka agikora haya kare ndungata ya Ngai mwathani agocwo kana tiguo maitu yes mwathani agocwo muri andu arathime ni mwathoma kaundu mutaramenyete ati ureke ndeto ciaku cimenyekane thi ng'ima ire cia wega kana ci cia uru no uramenyekana haleluya haleluya no ureka atia no uramenyekana nikio Jesu augire mureke kano na thawani ikwika atia ikurane we mwenyewe niwe uwi niwe ukahota gucicagura we mwenyewe ti we tiga ungoma ti we nduri na kindu ina kio gya gucagura kumenya no muhonoku na no tari muhonoku we Ngai niwe uwi ino ni ngano na ino ni thawani taruci ingikuigira ngano na thawani hawa no hota kumenya difference ingikuigira bare na ngano ndungimenya we no hota kumenya difference ya bare na ngano you can't know when hota kumenya difference ya bare na ngano but he bare na hariki he na ngano uria uwi no ni mwene ndukireki andu makuranire urona mehia ri uronire mehia nura kuheire bainokire ya kuona mehia gitumia gike ni kioru kina mehia ni kigari we no urakuheire ba urarutire ku bainokire cia kuona mehia make urare kuria kwa Ngai uraheo marorero riu no rionaga mehia madu. Let God do his will, let God be in his position, and you concentrate with your position, for God will bless you. God will do what? Atakubariki. Concentrate na mambo yako. Mungu huyu anajua kubariki, Mungu huyu anajua kubadilisha, Mungu huyu anajua. Maana akamtoa mwanae wa kipekee Yesu Kristo ndio aje akomboe dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu alijua dunia imejaa chukizo, na ndio akabadilisha, akamtuma mwanae aje afanyike nini? Sadaka ya kukomboa dunia. And we are saved because of that sacrifice. May God bless you. Asante sana.